Osho ndamwithia ringi githomo-inĩ gĩkĩ kĩa mĩaraho. Karibuni sana na Mwathani Rogosho. Nigetha tũnjie service itũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũma tũrĩ mahinda maya, ona gũtũrehe gũtuĩnya wa gũka, ona gũtwendithia gũka. Githĩ kĩu ti kĩama kĩa Ngai? Nĩtũragoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Tũkamenya kiumia gĩthirĩte andũ aingĩ mũno maranjĩrĩirie na ũmũthĩ matirĩ ho. Ti to mũhaka ũkorwo wĩ mũkũrũ nĩgetha hihi ũkorwo nĩ kĩũndũ kana ũrware. Nĩ maũndũ macio nĩ makoraga ciana, ona makora andũ agima, ona makora mũndũ ũtarĩ mũrwaru, na maũndũ mangĩ maritũ mangĩtũkorete. Mwathani tu nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake agatũgitĩra na agatũmenyerera, agatũriĩra nĩ tondũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe. Nĩ kuoguo twĩna gĩtũmi kĩega gĩa kũgoca Ngai na kũmũhe nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũkinyia hau atũkinyĩtie. Rekei tũgathe Ngai. Nĩ wega nĩ Mwathani twakũgatha nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũrathima rĩtwa rĩaku Ngai, we wĩtagwo mũtũra muoyo, agu Ngai wa hingo ciothe, wĩ Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, wĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Na Mwathani, maũndũ marĩa wĩrĩire andũ aku Mwathani no mũhaka makahinga nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ ũigĩ nĩ ũtwaranaga hamwe na andũ aku Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũtwaranaga na ithuĩ nĩ tondũ tũrĩega, no nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ona gũtũmenyerera, ona gũtũrathima nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga na muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga na rĩera rĩega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga Mwathani na ũgima mwega wa meciria na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana citũ na bamĩrĩ citũ, arĩa tũcindanagia nao, arĩa tũciarĩirwo nao, na nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe Ngai. Nĩ ũtũhete mawĩra amwe aitũ, ona Mwathani nĩ tumagana na twacoka. Ũgatũmenya twĩ mawĩra-inĩ macio Ngai, na gũtirĩ ũru tuonaga Ngai. Nĩtũracokia ngatho na twakũgoca. Na mahinda maya Mwathani nĩ tũrahoya ona tũkĩambĩrĩria service, ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha na gũtũrora na maitho maku marĩ tha. Ũthiĩ na mbere Mwathani na gũtũthambia na thakame ya Jesũ. Ũthiĩ na mbere na gũtũkirĩra nĩ tondũ wa wega waku. Nĩgetha ona mahinda mamwe tũgũkorwo tũgĩgwĩta na tũgĩgũkaĩra. Nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ ũgĩtuĩka wa gũtũigua, ona gwĩtĩkĩra Mwathani, ona gũtũigĩra maũndũ marĩa tũgĩkũhoya. Na nĩtũngĩhoya Mwathani tũhe kĩambĩrĩria kĩega, ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Ona makĩria ya mothe Mwathani tũhingũre matũ ma ngoro citũ na ma mwĩrĩ, nĩgetha tũigue maũndũ marĩa ũratwarĩria, tũmamenye, nĩgetha ona tũmeke, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nĩ tũrahoya na tũgacokia ngatho. Amen. Nĩ twaheo rwĩmbo 415. 415, okay, sorry, 415. Unyite 415 magana mana na 15. Oh, 15. Magana mana 15. Karibuni sana. Kiturugame mũndũ ũngĩhota kũrũgama. Unyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩkwenda kuona riiri wa igũrũ. Ithe arĩa tũmatangĩnyona, ũngĩona ũru Baba no ũnjĩre. Na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtigĩrĩria nditi cia Saitani na thuti cia mwĩrĩ, nawe no mũarata na mĩago ya thĩ nĩwe ĩtarĩ bata. Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩkwenda kuona riiri wa igũrũ. Ithe arĩa tũmatangĩnyona, ũngĩona
baba no ide Mwathani nĩ njũĩ ĩgoka ũgatwara andũ akwi igũrũ makahurũke ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno nĩguo hotage gwĩthagathaga Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiganie na nĩngwenda ngona thirĩ wa igũrũ Ithe o harĩa andũ matangĩnyona ũngĩona ũru baba no Ithe ndarĩkia gũkinya ũcio ũcio wa igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ baba nĩakahĩmbĩria na mogomerĩ na urũkie wendo wake Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona thirĩ wa igũrũ Ithe harĩa andũ matangĩnyona ũngĩona ũru baba no Ithe. Thank you. Reke tũikare thĩ nĩngũria nyina wa Ngati oke nĩgetha tũnyite ũgeni. Nyina wa Ngati karibu sana nĩgetha ũnyite andũ a Ngai ũgeni ngwatanĩro-inĩ ĩno ya ũmũthĩ. Thank you. Mwathani nĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona thirĩ wa igũrũ Ithe o harĩa andũ matangĩnyona ũngĩona ũru no Ithe. Na rĩa Ithe witũ Mwathani ũcio amen mwega niĩ na Ngai nĩgwakĩrĩkia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro na kũmwĩra ahithage maũndũ nĩ maingĩ harĩ mwanake wa mwarĩ wa maitũ ũcio aciarĩtwo 43 hĩndĩ ya Matariani na nĩakinya hĩndĩ ya gũka gũkũ na no andahire gũkũ na nĩerire andũ arata ake makĩhũra mũbira wa mũico arĩ Nyĩrĩ arĩ headmaster rĩu amenyirwo nĩ agũka gũkũ amwe makĩhitha oro hau makĩingĩra gwake magĩtua reke maharaganie tũnyamũ tuothe twandĩkagwo karatathi gothe kabuku gothe marenda kĩ passport one ũguo tondũ nĩ maigua nĩ megũkĩrwo nĩ headmaster wao nĩgetha atĩre gũthiĩ maikare hamwe nĩ maũndũ maingĩ ma kwĩra ũcithe andũ maũndũ maku andũ angĩ wahota kũmahe maũndũ ma ciana ciaku cianĩkwo haha ũrĩa tũranĩkirwo nĩ aruti a witũ a wĩra nĩ twanĩkwo ithuĩ ngirũ tũcamũrĩtwo kanitha ũcamũrĩtwo rĩu tũmũte igũrũ tũkĩhũrwo icungi nĩ kwandĩka andũ matarĩ makarutaga mawĩra moru nyina wa Irimũ nĩerĩgĩte kũndehera mũtumia warĩ na kana getagwo Nduta ũcio nĩwe mũnene waku na maramenyire o rĩrĩa athiĩ thibitarĩ nĩakomete ona gũtaumĩte nĩguo marekire mĩtugo mũriũ tondũ arĩ ũbũkũ na mũtumia ũcio wake matirĩ harĩa marĩ mũna nyina ũrĩa tũte wĩra hĩndĩ ndaihu na ũrĩa nĩkĩtwo bũrũri mũgima
Etoto no ethirwo nĩ Ngai o harĩa andũ matangĩkua tondũ matiendaga tũgathiĩ igũrũ na ti mũru nĩ roho ũrĩa mũru ũtonyaga thĩinĩ wa mũndũ agathũkia mũndũ rĩu maũndũ mothe mathi maraganĩte nĩ tũhoyagĩrai ta rwĩmbo rũrũ mũini wa rwĩmbo nĩ augire wega mũno ũngĩona ũru nĩ ũroka rĩ no ũkĩre mũrata-inĩ waku no ũkĩre tarĩte ngurubu ya gũthiĩ macuya matu-inĩ na no ũkĩre handũ oro hothe Mwathani atũhithe tondũ nĩwe mwega na nĩ tũgũcokia ngatho nyingĩ tondũ ciacokio nĩ mũtungatĩri nĩ tondũ nginya rĩrĩa twetĩkirio o mũndũ rita rĩake nĩ tũhithĩtwo nĩ Jesũ nĩ roho wake ũtũhithĩte tũtianaga andũ mangĩtwanĩka tũremwo nĩ rũgendo no twanahithwo nĩ twanahithwo arĩa na rĩrĩ twanahithwo nĩ tũrage Ngai nĩ wega Hallelujah sibasa samwana koko Yesu imenisafisha utukufu kwa Yesu sifa ameninunua sifa za wokovu sifa mwana sifa kwake milele Yesu utukufu haleluya sifa za mwana kondoo imenisafisha utukufu kwa Yesu. Karibuni neno la Bwana. Amen. Ona amwe muciĩ kwĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũhotage kũhithwo nĩkĩo. Amen. Ngai agocwo. Amen. Thank you mũno mwarĩ ithe witũ nĩ twatũnyita ũgeni na nĩ ũndũ wa gũtũririkania gwatũririkania na nĩ twanyita ũgeni mahinda maya nĩ tũthiĩ na mbere na nĩ tũkũina rwĩmbo rĩa tũririkania ũhoro wa thũ ya ngoro citũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũkoragwo na thũ ya ngoro ti ya mĩĩrĩ itũ no nĩ ya ngoro citũ na nĩ tũkũina rwĩmbo rugaga atĩ ndatũraga thĩ ĩno nĩgetha tũine tũgĩciragia ciugo icio tũraina na twarĩkia kũigua tũkũina rwĩmbo rũu nĩ tũkũheo kĩo kĩa Ngai gĩtũrame na igũrũ. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi namba 4 atũrorĩire no arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtengi ũtegete nyoni ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake rĩu ndĩgũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginya igũrũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya muoyo nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ũhoro ũrĩa wa ma kĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo na muoroto wayo nĩ kwĩhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrĩgĩrĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikĩire itĩĩria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna na mbara cia thĩ ĩno tũcio ũhoro wa ma tigatuona rĩngĩ
kuona hĩndĩ onoguo mũkamenya wega no ndamwĩraga inyuĩ mũkĩona arĩa atheru maikarĩte itĩ iria twathagatagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwega. Karibuni. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũkinya ona gũkinywo nĩ Mwathani. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho na ngathe Ngai nĩ tondũ ona ũhoro wa gũtũkinyĩria haha na kũrũgama arĩ ithe witũ ti atĩ gũtiũkĩte maũndũ mangĩtũtigithũkania na wega wa Mwathani. Na toguo cũcũ atwĩra atĩ tũhoyage thũ cia ngoro citũ itikanatũkorerere. Saitani ndangĩenda mũndũ ona ũmwe agakinya matu-inĩ. Na nĩguo ndĩreciragia kanyamũ kau cũcũ aria rĩrĩa ndĩrakonire. Wona ũrĩa karonanio nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Nĩ kuona ũrĩa ngoma atarũranagia. Nake njera. Na ngoria atĩrĩrĩ gũtionekire mũndũ ũngĩthi kũhithahithĩra kana kũhumbahumbĩrĩra. Tondũ maũndũ marĩa mekagwo mangĩ nĩ no rĩu ũyũ waumanirio no nĩ tondũ nĩ wa Ngai. Na nĩ kwagĩte na gũkĩaga mũndũ ũngĩatengerete agathiĩ akeheria andũ acio kana akamenya nĩ mareka ũguo. Na akorwo nĩ mamenyaga tondũ nĩ gwakĩonekaga ta maramenya amwe-rĩ matiekire ũndũ. Na ũndũ ũcio ũrandutaga atĩrĩrĩ niĩ harĩa ndũgamĩrĩte-rĩ, mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩakiuga atĩrĩrĩ, augire atĩ gĩtũmi kĩa ũiru wa nabii na tũmuothe nĩ atĩ igongona rĩa Jehova rĩtikanahakwo gĩko nĩ thũ makĩonaga. Athuri othe na atumia na airĩtu ona ciana Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Ithe Danieli ndatuire na ngoro yake othe kaba gũikio irima rĩa mĩrũthi gũkĩraga rũrĩre igongona rĩake. Athuri othe na atumia na anake na airĩtu na atũkenge nĩ atĩ igongona rĩa Jehova rĩtikanahakwo gĩko nĩ thũ mũkĩonaga. Mwĩhĩtwa rĩa Jesũ ehĩtithirie arutwo ake nĩ atĩ igongona rĩa Jehova rĩtikanatukanio na ngai cia mĩtĩ. Igongona rĩa Jehova nĩ twagwo nĩ kũigua ruo rwa kĩgongona. Na hau nĩho Mwathani arandirikanagia atĩ rĩrĩa ingĩkora wĩra mũndũ agĩũka gũthũkia wĩra wa kĩgongona ona ti tondũ nĩ kwa Ebeneza nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo nĩ ruo. Na ndanyitwo nĩ ruo ti nyitwo nĩ ruo na nyambe kwarĩria ta andũ arĩa angĩ nĩ njĩke ũndũ. Mwathani arogocwo tondũ rĩrĩa kwerwo nĩ kwagĩa na ihinda na ũndũ wa gũcambio ũmenye gwacambio mũhonoki wothe. Mũhonoki wothe ona ũrĩa ahonoki mekaga ona inyuĩ ũrĩa ahonoki mekaga Ngai arotũteithia. Wow. Cio ticio ngwaragia nĩ kũrika ndarikana ndeto icio ũrĩa irathogothire. Ũmũthĩ nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Ndĩrathiĩ na mbere na message ĩrĩa ndahunjirie kiumia na ngĩthiĩ na message ĩyo nĩ ngwendaga kwaria njuge kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ tũkahunjĩrio nĩ VJ. VJ nĩ pastor ũrĩa mũhĩndĩ egũkũ na nĩ aranjĩtire ira na aranjĩra nĩ arenda gũgakorwo na ithuĩ kiumia. Koguo Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Na ndakena nĩ kuigua nĩ wanjia gũtwĩra no aririkanaga message ĩrĩa ahunjirie rĩrĩa arĩ gũkũ. Kana inyuĩ kwĩ mũndũ ũraririkana nĩ aririkanire message ĩrĩa ahunjirie. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma nĩ ndeto iria tũrathiaga na mbere nacio nĩ ũhoro wa gũtuĩka athure tũgatuĩka a nyũmba ya ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Tũtuĩkĩte a nyũmba ya ũthĩnjĩri na hamwe agũtuĩka nyũmba ya ũthamaki. Na ũhoro ithuĩ ta andũ ahonoki
ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte ciana cia ũthamaki. Ithuĩ twarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ, tũgatuo rũrĩrĩ kũrĩ nĩ Ngai. Ithuĩ twarĩ a tũhũ, kana twarĩ andũ maraihĩrĩirie, tũkarehwo gũkuhĩ nĩ Mwathani. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma nĩrĩo rĩtwĩraga ũguo atĩ ithuĩ nĩ gũtuĩrwo tũtuĩtwo. Rekei tũcoke thĩinĩ wa Roma 8 na kamũhari ga 17. Kiugo kĩa Ngai 17, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, akorwo tũrĩ ciana ciake, ningĩ tũrĩ agai, o agai a Ngai, tũgagĩtuĩka tũrĩ gũkagayanĩrio hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ, kũngĩtuĩka atĩ nĩ tũnyamarĩkanagĩra nake, nĩgetha tũkahota ona kũgwatanĩra riri nake. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ gũtuĩka tũtuĩkĩte a kũgayana, na nĩkĩo kiugo thĩinĩ wa Petro twathomire tũkĩigua atĩ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũthure rwa Ngai. Nĩ gũthurwo tũthurĩtwo, ti tondũ nĩ twaciarĩtwo tũrĩ a rũrĩrĩ rũu, no nĩ gũthurwo tũthurĩtwo. Nakĩo kiugo kĩrĩa twathomire, na ngwĩciria nĩ twathomire kiugo kĩu, nĩ ngũcokera thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 15, 15 na kamũri ga 16 na 17, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mathira, nĩagacoka na nĩagatira, nĩngacoka na nĩngatira gĩikaro kĩa Daudi kĩrĩa kĩgwĩte, na njake rĩngĩ iganjo rĩakĩo, ndĩkĩrĩhande kĩrũgame, nĩgetha andũ arĩa magoka matigaire makanongorie, matigaire makarongorie Mwathani, gwata andũ othe a ndũrĩrĩ arĩa metanagio na rĩtwa rĩakwa. Kiugo kĩu kĩrĩtũmi gĩa thome nĩ tondũ ithuĩ twĩtanagio na rĩtwa rĩa Ngai, ti tondũ nĩ twaciarĩtwo tũrĩ Ayahudi, no Ngai akeranĩra atĩ hĩndĩ ĩyo agoka acokie kĩgongona kĩa Daudi kĩrĩa kĩaninĩtwo kana kĩanangĩtwo. Agacokia ũguo nĩgetha andũ arĩa magoka makarongoria Jehova, ona andũ a ndũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩu koguo rĩ, ithuĩ tũtikoragwo kwa Ngai tondũ atĩ nĩ tha tũraiguĩrwo nĩ andũ, kana nĩ tha tũraiguĩrwo nĩ Isiraeli, no tũkoragwo kwĩ Ngai tondũ nĩ kĩĩranĩro eranĩire, na nĩkĩo kĩhingĩte, na nĩkĩo tũtuĩkĩte ciana cia Ngai. Mwathani arokumio. Na nĩkĩo twagwo nĩ kũrũgama wega, twamenya atĩ ithuĩ twĩ ciana cia Ngai, na tũtuĩtwo ũguo nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩĩranĩire ũguo. Na mahinda marĩa twathomaga nĩ twaiguire ũhoro wa Daudi, na tũkĩigua Daudi mahinda marĩa atũrĩte. Daudi nĩ atuĩkire mũndũ nginya wa kũnyita wa gũtuĩka, onakorwo ndarĩ wa rũrĩrĩ rwa Lawi, nĩ arutaga wĩra wa ũthĩnjĩri. Na tũgĩthoma tũkĩona maũndũ ma ibuku rĩa Samueli, kũrĩa Daudi akinyaga akoiga areherwo ebodi ĩrĩa makoragwo nayo, nĩgetha acarie Ngai kana orie Ngai ciũria, kana ngarũe mbara. Athamaki acio angĩ othe mangĩendire gũthiĩ mbara, kana rĩrĩa mangĩendire mathiaga makoria macarĩrio kana matuĩrĩrio ũhoro kuma he Jehova. No Daudi athiaga kwĩ Ngai agatuĩrio ũhoro. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 110 nĩ twathomire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi atuĩtwo mũthamaki, na tũkĩona atĩ nĩ kwarĩ mũthamaki wetagwo Melekizedeki, na mũthamaki ũcio onekire rita rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 14, rĩrĩa oimĩrĩire Iburahĩmu, agĩũka na akĩrutĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10
nĩ Iburahĩmu. Mũthamaki akeragwo atĩ ndarĩ kwao na ndarĩ andũ ao na ndoĩ kwa ũrĩa oimĩte, no arĩ mũthamaki wa thayũ, na nĩ acio nĩ ũhananĩtio na Mwathani, na ũcio no mbere ona gũtanagĩa na mawatho ma Mutha, ũcio no okĩte na arĩ kuo. Nake Daudi oka akĩguũrĩrio hitho ĩyo nĩ Ngai, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ena ngoro ya Ngai, nĩ ũndũ wa gũkorwo amenyanĩte na Ngai wega, akĩguũrĩrio hitho ĩyo. Na nĩkĩo Daudi amenyaga atĩ to mũhaka agere kũrĩ athamaki athĩnjĩri, athiaga kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, Daudi akĩhana mũhano mwega witũ ithuĩ, atĩ ithuĩ rĩu nĩ tũtuĩkĩte a nyũmba ya ũthĩnjĩri, tũgagĩciarithanio, tũgatuĩka atĩ ithuĩ no tũthĩnjĩre Ngai, na nĩkĩo tũkũbatara gũthiĩ kũgereire kwĩng'ania nĩgetha ũkinye kwĩ Ngai. Na nĩkĩo ngomana tohotomia andũ, ũkonaga ona mũndũ arerwo atĩrĩrĩ atĩ tũthiĩ twĩre mĩrĩa tũhoere kana twĩre mũthĩa nĩ ũhetwo rũtha. Rĩrĩa gĩtambaya kĩatũkanire tũkĩheo rũtha ithuĩ, hau harĩa hatheru hatheru hatonagwo nĩ andũ, hatangĩetĩkĩririo honwo nĩ andũ. Andũ maingĩraga magakuĩra na kũu thĩinĩ wĩna waganu, ithuĩ hakĩhingũka tũgĩtĩkĩrio twĩtwarage mbere ya Ngai o mũndũ o mũndũ. Na koguo rĩ, ithuĩ rĩu rĩ, Petero rĩrĩa aroiga atĩ tũrĩ a nyũmba ya ũthĩnjĩri rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ a nyũmba ya ũthĩnjĩri na ya ũthamaki, na nĩ tũhetwo wĩra wa kwĩgwatĩra matũũra na kwĩgwatĩra ũthamaki, na mathamaki na matũũra maya tũkwĩgwatĩra, na nginya ũthamaki ũyũ tũkwĩgwatĩra, nĩgetha tũhote gũthiĩ kũnenehia na kwararamia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩnyitĩre twararamie ũthamaki wa Ngai. Na rĩrĩa twenyitĩra na kwararamia rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũhete wathani wothe ũrĩa ũkonainie na ũthĩnjĩri, ũrĩa ũkonainie na ũthamaki, nĩ tondũ Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, na nĩwe twĩ thĩinĩ witũ nake. Koguo kũrĩa guothe tũrĩthiaga rĩ, tũregwatĩra matũũra, tũkegwatĩra ũthamaki, twĩna mũthamaki wa thamaki ũrĩa tũratungata twĩ rungu rwake. Mwathani arogocwo. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, na ithuĩ tũkaheo, na nĩkĩo tũrĩgucagĩrĩria andũ. Ti ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũregucĩrĩria nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, nĩwe ũratũma amagucĩrĩria. Nĩkĩo Jesũ oigire atĩ mwanjoya na igũrũ, na niĩ nĩ ngũgucĩrĩria andũ moke kũrĩ niĩ. Koguo nĩ Mwathani ũregucĩria andũ. Mwathani arokumio. Na rĩu rĩ, ũndũ ũngĩ wa kũmenya atĩ ithuĩ korwo mũndũ no ona korwo mũndũ no akũrie ũhoro wa ũthamaki, mũndũ angĩkũria nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ũthamaki akũria ũhoro wa ũthĩnjĩri ũyũ wa ũroiga wĩ waguo rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ hetwo wĩyathi wa gũtonya he Ngai, na ngaheo hinya na ũhoti wa kũhota gũtonya ho, ngathiĩ kwĩ Ngai, ngakorwo na ngwatanĩro na Ngai, no hote gũthĩnjĩra ndĩ mũthĩnjĩri, na ningĩ no hote gũthamaka ta mũthamaki. Mwathani arogocwo. Tondũ Mwathani ũrĩa wĩna maũndũ macio merĩ atũũraga thĩinĩ wakwa. Na rĩu rĩ, Jesũ nĩwe mũthamaki wa thamaki, na nĩwe twaigua thĩinĩ wa tũmwo atĩ Ngai ũcio rĩ, nĩwe waigire nĩ egwaka kĩgongona gĩkĩ agĩte araka rĩ, ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa Daudi gũkorwo mũthamaki na mũthĩnjĩri. Nĩkĩo twakĩirwo nĩ Mwathani Jesũ. Nĩkĩo maũndũ maya tũngĩhota gwĩka na tũtikue, tondũ mbere ĩyo mũthamaki angĩathire gwĩka nyũmba ndeto cia ũthĩnjĩri nĩ akua. No ithuĩ rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩtio. Mwathani arogocwo. Tũgatuĩka andũ a nyũmba ya ũthamaki, kana andũ a nyũmba ya ũnene, na nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgwatanagĩra na Ngai, nĩ tũgwatanagĩra na Jesũ ta thĩnjĩri, tũgathiĩ tũkaheo mawatho nĩ Mwathani magwathana thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa Ngai witũ arĩ we mũnene, na Jesũ mũthamaki wa thamaki, na ithuĩ tũgathamakaga twĩ rungu rwake. Mũndũ wothe ũkoragwo na watho agĩathwo athĩkaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwathaga. Mwathani arogocwo. Ta rĩu wĩra-inĩ kũrĩa ndutaga rĩ, na arĩa manaci arĩa me gũkũ rĩ,
nä tå menyete nä kå koragwo na ngathä cio nene ä tiguo ta rä u rä niä tondå nä ndä license ya kå heana ndawa rä nä njathagwo atä rä rä atä gå tirä må ndå å ngä njä ta na thimå anjä re atä rä rä ta cenjia ndawa na ä å cenjie ndawa na kana he må ndå å cio ndawa na kana å garå re maita marä a heagwo ndingä tä kä ra ä yo ya gwätwo na thimå nä kä tondå he nasi å rä a wä tagwo delegating nurse na no cio delegating nurse rä nä we waheo mawatho å cio no wahe tondå ndutaga wä ra rungu rwake koguo å cio nä we å ngä njä ra ndawa ĩna rĩ å rå gamie ndå kahe må ndå å cio ona kå ngä gä na thä na må ndå agä na thä na twä ragwo twä te nurse nä we å kå njä ra å rä a ngwä ka no akonjira na nä ngwandĩka harĩa njuge nĩ ng'ania ũnjĩrire na njĩrire thaa ciganona na nĩguo njĩkire nĩkĩ nĩ tondũ ũcio ndĩraruta wĩra rungu rwake nake mwathani Jesũ arĩ we mũnene witũ tũrutaga wĩra rungu rwake na ndeto iria gũtwĩra twĩke no cio twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ti iria irekwo nĩ ti iria tũrerwo twĩke nĩ na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ Jesu arĩ we mũthamaki wa thamaki rĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ kũguũrĩrio mwana Kamariga 5 nginya 6 rĩ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ we nĩ mũthamaki wa thamaki mũtongoria ciareke thome tondũ gĩkũyũ na kũrĩa nyandĩkĩte na gĩthũngũ rĩ ciahota kwaga kũrega gũtwarana thĩinĩ wa kũguũrĩrio ibuku rĩa kũguũrĩrio 1 na kuma Kamũhari 5 na kũrĩ Jesũ Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku ũnyite kiugo kĩu Jesũ nĩ mũira mwĩhokeku o we irigithathi rĩa arĩa akuũ na nowe mwathi wa thamaki a thĩ o we ũcio ũtwendete na tuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki tũtuĩke athĩnjĩri Ngai wake o we ũtheri ũgocwo na wathani irogĩaga kũrĩ we nginya tene na tene ameni koguo rĩ ũyũ rĩ nĩ mũthĩnjĩri nĩ mwĩhokeku we nĩ mũira mwĩhokeku kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwethaga nĩ mũira mwĩhokeku mũira mwĩhokeku nĩ atĩrĩrĩ nĩ ekũheana ũira ategwĩtigĩra ndiũ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩrwo aheane ũira wa ũndũ tondũ mũndũ ararĩ ho ũndũ ũgĩkĩka no ũrĩa andũ mekaga nĩ kũũra moraga tondũ kwenda gũtuĩka nĩ ũrarĩ kĩ mũira mũndũ ũrĩa wonire mũrũ wa maitũ ũmwe akĩũragwo rĩ nĩ anjĩtĩte ũguo tondũ nĩ endaga kũheana ndeto icio no akĩrwo nama woiga we nginya andũ anyu nĩ mũgũthira ekugĩte nĩ ekũheana akĩgarũrũka rĩu ona agĩtuĩka ona ndoĩ no nĩ gwĩtigĩra eka atĩa etigĩra no Jesũ witũ nĩ mũira mwĩhokeku na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ aira ehokeku atĩ ona ũmũthĩ korwo twĩrwo nĩ tũgũtinio kĩongo nĩ ũndũ wa Jesũ angĩkorwo tũrĩ aira ehokeku tũtingĩcoka na thutha nĩ ona andũ mangĩambia kũmenya wĩna thĩna moigaga kũu no gũthiĩ ndĩrathiaga gũcera atĩ mũroiga ndĩrarĩ wa Ebeneza kũu nĩ gũcera ndĩraceraga ona rĩu gũkĩrĩ andũ moigire matingĩenda gwĩtanio na ithuĩ githĩ tiguo mehithaga tondũ nyũmba rĩrĩa ya gũthoma tũtirĩ kuona tũtirĩ na wa gũthomera ũkaigua atĩ kũu nĩ gĩthomo ndathiaga kũhoya ndiarĩ wakĩo ũkaigua mũndũ ndangĩenda gũtuĩka atĩ no etanio na inyuĩ tondũ nĩ kwagĩa nakĩ no Jesũ nĩwe mũira mwĩhokeku
na koguo tondu niwe muira mwihokeku ri na ne tutwikite aguciarithanio na tugatwika agai hamwe nake ri no twitikire guthinika hamwe nake nigetha ona riri tukawigwatira hamwe nake no nginya tukorwo ni tugwitikira angikorwo ni tukwenda uthamaki uyu na niwe irigithathi koguo niwe mwihokeku na niwe irigithathi ria makuire na makiriuka Jesu ni ariukire na koguo na konderwo ni nguragwo muthiri ndirakimenya ni ngariuka Jesu akiriukire amen ni ngariuka twacoka ati we niwe mwathi wa thi yothe ni muthamaki wa thi yothe na we nake ni mundu ungirigirika kakiuga ni ndaiga wega mundu ungirigirika tondu mundu utangirigirirwo nimukoja kage ko kiu nikio ndiraria kiega ati mundu utangihota kwirigirira tari no ngorwo ndi no ndu ndirenda wikwo na njirigirire mundu ni egwika no angikorwo ndungirigiririka kana we ndungitwika wa kwihokeka ri ona ndateire gukwirigirira weke ndungika koguo Jesu witu we no erigiririke na koguo tondu we tukuite ri no tutwike egiri andu mangirigiririka no tutwike andu akuhingia uria tugite na turekaga itwega twika na asa itwega twika sa ningenaga riria ndona mundu okuga ndingikwira tondu ndire nama na timehia kuga uguo ati ni ndikweyo haha tondu ndire nama ati ninguhota gwika gukira uge ungenie cokeremerwo ki gatagati-ini we niwe unyitite handu ha gitio na niwe unyitite unene wothe maundu-ini mothe na niwe Jesu uria turatungata twi rungu rwake no uririkane riria Paulo aragia ndeto ici ri hindi yo Jesu ni aregagwo ona wale mararia horo wake magakorwo na thina na undu mwe ni atiriri ona ihinda ri noguo gutarie andu ni maregaga mwathani tari wona andu ngimera Jesu ni aroka maroraga mundu magakorwo na ritho ringi ati twakorire tukiragwo Jesu ni okaga koguo we ni waratwira Jesu ni okaga no turirikane kwi muthenya ugoka Jesu atwike niwe kindu giothe na nikio hau ri ati ona tungiaga gwathana riu ndagika eno no tugathamaka ringi mwathani arogocwo na niwe kiambiriria na niwe muthi na niwe muico na ni gurikinya muthenya ati Jesu uregagwo ni andu ni agatwika wa gwitikirika muthenya ucio ni uroka na ni ukoneka ati we ni muthamaki wa thamaki na ni agathamaka thi yothe ukena ni uria kunyitanira minyamaro nake tondu ona thamaki no tukanyitanira kurathimwo ni mwathani ucio uria utuhete uhoro wa gwika niwe twathite maundu maria twagwo ni gwika maundu maria tutagirirwo ni gwika na no nginya twimenyerere ni mariko tureka nigetha tumukinia riwe uhoro wa unduire ri kana uhoro witu ithui wa gutwika andu a nyumba ya uthamaki ndenda kuga royo ni nyumba ya nene nyumba ya uthamaki uhoro wa gutwika wa nyumba ya uthamaki ri mwinu arwimbo maraini yaguga atiriri nyumba ino ni uthamaki indengiaga watho tondu wa miui-ini waigiona mikararia ngarari maciaro macio ono nyamukano yathereme ciaraga gwati tomahoya kaka njoka no njuku torwimbo ukurorogwo mbuiro ikaga uhoro wakinya hau mubi maithombe ngaiane owira wake atire magiri nyumba ino ni uthamaki ndingiaga watho tondu kwina andu mokite kwiyua kuo kuri angi ni amikararia na ni twi wega atiriri angikorwo ni ugukorwo wi nyumba ya uthamaki no nginya witikanie nayo na no nginya umenye atiriri ati nyumba ino ya uthamaki ri tutitwikite
tari amakoragwo nayo tondu mena nĩ maciarĩtwo ũthamaki-inĩ ta kwa Queen rĩ. Queen matituĩkaga ũthamaki tondu nĩ marathurwo nĩ mũndũ. Ũrabatara gũkorwo ũciarĩtwo kũu no gatuĩka mũnene waku ona wĩ kũu na wĩ rungu rũu, na kana wĩ mwega kana wĩ mũru kana ndũĩ ũrĩa ũreka kana wĩ na ũrimũ tondu waciarirwo kũu ũgakorwo wĩ wa nyũmba ĩno. No ĩno ndĩhana ũguo. Nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra Jesu Kristo atuĩke mũhonokia witũ, nĩkĩo tũingĩraga tũgatuĩka a bamĩrĩ ya ũthamaki. Na nĩkĩo tũthomaga ibuku ndeto icio tũthomaga atĩ twĩtĩkĩrĩkĩte ithuĩ tũgatuĩka endwa a Mwathani kana tũgatuĩka nyũmba ĩno thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 1:3-7 na tugacoka tugatuĩka atĩ twaciarithanio tugatuĩka agai hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 8. Na rĩu tondũ ũguo nĩguo kũhana rĩ, twagĩrĩirwo ithuĩ nĩ gwĩkua atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa? Mahinda marĩa Ithiraeli rĩetirie mũthamaki ũrĩa ũtakenagia ũhoro ũcio ndwakenetie Ngai. Na nĩ mũkũririkana he hĩndĩ ndarutanire ũhoro wa Ngai nĩetĩkĩraga gũkũhe kĩndũ nĩ ũndũ wa kũmũtindĩrĩra. Na Gĩkũyũ ndiũrengĩtwo no Gĩthũngũ gĩtagwo permissive will of God. Ngai agakũhe kĩndũ no ti ũguo tiguo wendo wake ũtariĩ. Arakũhe tondu nĩ ũgĩtirie na nĩ ũkĩrĩrĩire na mwana angĩhoya ithe mũgate ndangĩheo ihiga na angĩheo nyamũ ya thĩ kĩũngũ ndangĩheo nyamũ ya thĩ. Ngai agakũnengera. Nĩguo Ithiraeli rĩetirie mũthamaki. No Samueli akĩandĩka maũndũ marĩa magwo nĩ gũkorwo marĩ mothamaki marĩa Saũlũ agwo nĩ gũkorwo arĩ namo. Na Saũlũ maũndũ marĩa akameka tondu nĩo metirie mũthamaki na maũndũ macio makĩandĩkwo. Koguo ũthamaki nĩ warĩ na watho ũrĩa wekĩrirwo wa kũrũmĩrĩrwo nĩ tondu nĩ marega gũtuĩkĩrwo mũthamaki nĩ Ngai. Na Samueli akĩandĩka maũndũ macio makĩandĩkwo nĩgetha makaririkanwo. Kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩtwo nĩgetha tũririkanage. Na koguo nĩ kũrĩ mĩtugo yakwa Ngai Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na mĩtugo yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kwa Jesu na ũthamaki-inĩ wakwa Ngai. No ihinda ritũ rĩ gũtirĩ no ngũrani. Gwĩra andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, wahonoka rĩ ũgĩũkĩra rũcinĩ ndũrakorire wĩ mwerũ na ũrarĩ mũirũ. Wahonoka rĩ ndũrĩ kĩndũ ũkoraga kĩracenjirie. Na ndiũĩ kana nĩ wokĩrire ũkĩũria nĩ atĩa ndĩrekire, kũrathire atĩa, nĩ atĩa harathire. Tondũ ndũramenya nĩ atĩa harathire. Na ngũkĩmathekagia ngamera atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe rĩrĩa twarĩ mĩyuthi-rĩ, mũndũ ũcio akire gĩthomo-inĩ kĩa yuthi akĩruta bunjo ũrĩa we anake marutaga bunjo, akĩruta bunjo akĩra nginya mũhunjia atĩ ũrĩa warĩ mũhunjia akĩmwĩra mũhunjia no ngũthece he rũhiũ rũrĩa rwĩtagwo Somali sword rũraihu atĩ Somali sword nĩ rũraihu gũkĩra njũ, nĩ rũraihu. Akĩmwĩra no ngũthogothe ndeo nyone kĩrĩa gĩikaraga kuo. Na rũhiũ aramwĩra ũguo. Na niĩ ngĩtumbũthũka na gũu tondũ ndiarĩ guoya. Ngĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, Ngai ũcio nĩ egũkuona na nĩ egũkũhonokia ũkahunjia Jesu thigino ĩitĩke. Na ngĩthiĩ. Akinya na harĩa akinyire njĩra-inĩ rĩ, akĩigua ndeto imũtindĩkire, akĩigua ta akĩra hau egũkua. Agĩcoka na thutha akĩra andũ nĩ ndacoka gĩthomo-inĩ. Akĩrwo we nĩ tũthiĩ tũgakome, we nĩ tiganana. Akĩmera ĩhĩ nĩ ngũcoka. Akĩũria wathiĩ gwĩka atĩa? Ũkai mũkone ndathiĩ kũhonoka. Magĩciria ũkathũka mũtwe. Akinya agĩũka akĩoya ndoka kũmũhunjia ũhoere honoke. Andũ makĩmũria nĩ ũramenya ũrĩa ũreka? Ndoka hoerwo. Na thigari yarĩ nacio ciothe akĩruta. Hĩndĩ ĩyo ciakĩrutagwo tũgacina, ciaikagio riko ciothe igacinwo, ũhoro ũcio ũgathira, kana igaikio kĩoro, ũhoro ũcio ũgathira. Wakĩa rũcinĩ rĩ akĩigua nĩ anyota nĩ thigara. Akĩririkana tũthigara twake. Agĩĩta kana tondũ nĩ araconoka gũthiĩ nduka kũgũra tondũ nĩ araugire nĩ ahonoka rĩ. No gĩcagi gĩtikoragwo gĩkĩnene ndeto nĩ ciathiĩ. Agĩĩta kana gakamũgũrĩre thigara. Kana kau rĩrĩa akaiguire agĩtwo akĩigua agĩkera nĩ mũtumia warĩ ho wa itũũra wetagwo Mũthoni rĩ. Akĩmwĩra atĩrĩ Benson githĩ ndũrahonokire hwaĩ? Anĩrĩire ndũririkane nĩ ũrahonokire hwaĩ? Atĩ akĩigua ndeto icio cia mũnina. Akĩririkana nĩ matondũ nĩ ndĩrahonokire hwaĩ. Agĩturia maru, anjĩraga aturirie maru akĩoya moko na igũrũ.
akira Ngai akorwo ni wora honokirie ninira nyota wa thigara oninire na Ngai tondu ni mwihokeku akinina nyota wa thigara na akihonoka na ndacigurire kwoguo ri uhoro wa gucenjio ri ndukagora ri mwate tondu wa honoka othiaga ukigaruragwo ni kiugo kia Ngai gigathi gigikugaruraga o nginya ugakinya kwirugamia no koimbura mwathani arogocwo kwoguo ni hakoragwo na ihinda ria gwitikira we othi ukigaruragwo ona ni witu undu wekaga riria utari muhonoki na kaundu kau ringi no gagucemaga ugakora kaundu kau no karagucema no tondu ni uthiite ugikuraga ri kaundu kau ndungigetikiria goke gatuike ni geguguthumbura ringi no nginya ni umenyete mundu uri ekaga wakorwo kaundu kau karakurikania ukamenya ni ngwiciria oro wa kiugo kia Ngai uri akiugaga kwoguo ithuĩ na ithuĩ ri uhoro wa gutuika nyumba ya uthamaki ri tutioyo uri aguikaragwo tuoka kuo ndegwira andu hindi ndakoraga ndigicagi ri ndionete TV na rimwe ni twathire na cucu Nairobi tugithi kwa baba mukuru ni ndona TV ndio ine kiu na ndoka kwira ciana iria ingi thukuru ndameraga atiriri ni kuria turathire kwina mundu uraria handu githanduku-ini na araria ndatotwika ni aratuonaga no ithuĩ nĩ tũramuona na tũkaigua na ũkona ciana ciothe ingungutĩirie gũka kũigua ũrĩa ndĩroiga nĩkĩ tondũ tũtionete ũcio nĩ mũtũrĩre tũtoĩ na nĩ ndona mũtũrĩre ũcio na ngĩtũra ndĩciragia ũhoro wa mũtũrĩre ũcio rĩrĩa rĩothe ndarĩ thukuru nginya hĩndĩ ĩrĩa naniĩ ndokire Nairobi ngĩgarũrĩra mũtũrĩre kwoguo maũndũ marĩa ndonaga ta marundurundu ngageria gwĩciria nĩkĩĩ kĩu rĩ ngĩmona nginya ona niĩ ngĩgĩa na TV mwathani arogocwo ndacoka ndoka gũkũ rĩ ũndũ ũrĩa wathumbũrire wa mbere nginya tũkĩgiana na mwarimũ mũno rĩ nĩ rĩtwa ceki arĩa moĩ gwitũrĩtie arĩa ndĩkagwo na kiu arĩa moĩ arĩa mangĩririkana maigua na ngĩrwo na matingĩririkana ceki ndĩandĩkagwo ta ũrĩa gũkũ rĩandĩkagwo rĩu niĩ ndaugaga atĩrĩrĩ maroiga ceki kachi nĩ ndũ ĩyo ĩgathĩnia ndathie thukuru ri ni ngandika uria njui mwarimu akanjira ehe ugo tigwe yandikagwo ngamwira mwarimu mungikiandika uguo ri utiganu ni wake wakwira mundu check thiorore na cheki ya kwandika ya mbia utiganu wiha na no itire utiganu cia guku akinjira imenyekaga no ri oraria akinjira ni kugarurira meciria maku uguo weciragia wi kwanyu kana githungu kiu wabundithitio ni British origanirwo umenye wi America wambie wikata mu America umuthi ugithi tigwo nyandikaga riu kwoguo ri no nginya ingĩambĩrĩirie gũtiga meciria marĩa ndarĩ namo kũrĩa nyambĩrĩrie kwĩbundithia no ndũcio ndwokire na mũthenya ũmwe nĩ ndatũrire mũno kwĩ maũndũ ndagarũragĩra ũngĩanjĩrire ndĩe ngwacĩ cia gũkũ ndingĩarĩire tondũ ndahũrire thimũ ngĩra mami atĩrĩrĩ gũkũ rĩ ngwacĩ ciaku rĩ nĩ cia orange akĩnjũria ngwacĩ cia orange nĩ kuuga atĩa ngĩmwĩra orange ngwacĩ ndu ũrĩa ũĩ rangi wa orange ndamwĩra matiramenya nĩ atĩa ndĩroiga no nginya ingĩambĩrĩirie na ndatũrire mũno ingĩgetĩkĩra kũrĩa no nginya meciria marĩa mambe mathambio ngĩgeganie ngĩmwĩta rĩmwe ngĩmwĩra mami gũkũ nĩ thaa 10 cia mũthenya na nĩ kũgĩire nduma akĩnjũria ũguo nĩ kuuga atĩa tondũ gwitũ gũtirĩ kuoneka ũguo riũa rĩthũaga thaa thinacara thaa ĩmwe nĩguo na thaa 2 nĩguo kũgĩa nduma rĩu gũkũ gũkire nduma mũthenya ũgakora maũndũ macio nĩ tondũ nĩ ndokire bũrũri ũngĩ na no nginya bũrũri ũyũ ndokire nyambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wakuo na nyambĩrĩrie gũtũũra taguo nĩgetha hote kũgacĩra na ithuĩ kwa Ngai rĩrĩa tũimĩte kuona kũrĩa tũimire nĩ kwarĩ maũndũ marĩa marĩ na kũu Ngai arenda tũgarũrwo meciria maitũ matuĩke meciragia ndeto cia kwa Ngai maũndũ marĩa mekagwo ũthamaki-inĩ ũyũ ndũngĩũka na maũndũ mana kũrĩa nja ũke wĩke ũthamaki-inĩ ũyũ no tuĩke wĩ waguo noguo nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo andũ mendaga matũre maũndũ marĩa mekaga na kũrĩa kana marĩa marekwo na kũrĩa agoka namo eke ũthamaki-inĩ ũyũ wa kwa Ngai na gũtingĩruta wĩra
akorwo ni uthamaki uyu maundu maria wakorwo we ni woima nja ya uthamaki ndugitiritwo ni ndeto cia uthamaki ucio mahinda maria mwanake ro gwetwo heri wa uthamaki wa Britain aumire kuona akiuga ni arikia naguo ri ithuothe ni twathomire maundu macio na ni twamonire auga ndekwenda ri ehereirio nginya aria mamurangagira akiehererio getunywa nginya mbeca iria maheagwo tondu ndari uthamaki-ini uria ringi ni oima uthamaki-ini na koguo maundu maria mothamaki uria ri ti make ringi koguo ni kuonania atiriri angikorwo ni tukwenda umithio wa uthamaki uria wakwa Ngai no nginya na ithuĩ tuture ta uthamaki ucio no nginya tuture uria uthamaki-ini ucio uturagwo na riu ri mundu ni amenye hindi iria uthamaki uratwarana nawe kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati Ngai na Jesu na roho ni magoka mathondeke giikaro thiini waku koguo hari urathie ri ukuwete uthamaki ucio mwathani arokumio ti uthamaki wa muthenya umwe ukona uririkane hindi iria wahonokire na wero ni wahonoka wari mukenu muno wakenete muno muthenya ucio onoka igwa wega menge kiumia kimwe ciumia igiri mieri iri ugithia nginya ukiambiriria kumenyera ukihana ta wariganirwo ukihana ta riri umuthi utongirwo ni turoka gucererwo ni munene wa bururi uyu ri Biden oge ni aroka no na area no yothe kabara gaka gutonya ito gathukite kangithondekwo no tuko tondu ni muthamaki ureka atia magioka matharuranie nginya nyumba ino nginya thondekwo ria irakindwo tondu ni egugiuka kuo no ndanoka guku gutura oka soke kiatia athie na koguo athie ri uria tuikaraga noguo tugucoka twambiririe guikara no uguo tiguo Ngai arenda we ni muthamaki wokire aturanie na ithui koguo ri haria hothe turathio menyage atiriri ukiaria uthamaki uri thiini waku ugika maundu uthamaki uri thiini waku ugithie maruga-ini kana ugithi kuria urathie we no uthamaki ucio no menye gwe kundu ta uthamaki ucio tangitonya mwathani arogocwo kwe ndundu ciekuo uthamaki uyu utetonya kwe miario yaragio uthamaki uyu utethie kugwatanira no nginya twemenyerere uhoro wa uthamaki uria wothe ithuĩ tuturite naguo na angikorwo uthamaki uyu ni wa kuheo gitio ri angikorwo uthamaki uyu ni munene ri no nginya twiyurie tondu uthamaki uyu ni wa mwathani na niguo ithuĩ turi ambassador kana turi arĩrĩria aguo ri we ri no waragĩrĩria riria urathi kuria urathie ri no wonanagia no mwaragia nake andu acio mekuu ri umerera we wiu mitugo yaku ri nironania uthamaki uria uri thiini waku akana uria uri waguo mitugo iria wikaga mĩario iria waragia nironania mundu utakuwi ri no akiro igate na mundu we na mitugo itari ya kawaida itonete na andu angi ena mitugo itari ndona guku ikionanio he mundu wanjuririe atiriri ati nie njagaga kurumana niki na nginyona no roririo kiuria kiu ni maitu wa muthuri wakwa ati kuma riria ndahikire akimenya ndareigwa ndakarete gaikia kiugo ura mauga cietagwo password ngimwira ni tondu itituraga thiini wakwa no thamaki uria ndi wakuona kuria ndarereirwo tutiarumanaga na tutiacokagia ciugo icio na koguo ndiciui kindu gitari thiini waku gitingikorwo gikioneka thiini waku maandiko ma Ngai maraiga kiria kiyurite mundu nikio kimumaga koguo turabatara kuiyurwo ni kiugo kia Ngai nigetha kiugo kiu gitumage okio ari okio family iria turi ayo ni othamaki na koguo ri mitugo yitu mikire ya maundu rwario rwitu no nginya twaragie ta Ngai
na riria gwiciragia uhoro wa undu umwe wa kwaria ta Ngai ri uhoro wa mutugo umwe wa gwika ta Ngai ri Ngai arehe uhoro wa kwinyihia thiini wa ibuku ria Jakubu 4:10 nä aragia horo wa kwinyihia na kwinyihia ra ithe witå ti undu muhuthu kwinyihia ti undu muhuthu na riu haria ngona nä atä kwinyihia ri nä witigiri wa Ngai mwathani arokumio ti gwitigira tondu nä wina guoya wa Ngai no nä gwitigira mathani make ugetigira ukenda kumahingia tondu riria witigirite Ngai ni uriendaga mundu ucio ungi mwathani arogocwo riria witigirite Ngai ni urionaga mundu uria ungi ni mwega gugukira koguo ndungia na thaa cia gucambania riria witigirite Ngai ni uriendaga kumukenia maundu-ini maria mothe urithiagira ni uriendaga Ngai uyu waku akagocwo ni uriendaga andu mone Ngai uyu koguo ri uhoro wa gwitigira Ngai niguo ngicoka gutuma we uhote gwika maundu maria Ngai arenda na gwitigira Ngai ndoiga atiriri ti uhoro wa gwitigira uria mundu etigagira miitu no ne kumenya kana ukaririkana ati Ngai we wiki niwe mwene hinya ti maundu maria mangi mothe ungicaria ungethana namo hinya ona ti mbeca hinya ona ti ugi hinya ri ni wetigiri wa Ngai uria ukoragwo na hinya gukira andu aria angi othe no agacoka ukamenya atiriri ati Ngai uyu ri mwene hinya ri mwene utugiri tukamenya atiriri ni agiriire kugocwo ni agiriire kunenehio ona gutugirio na nikio mukuona mundu ta Herode okerwo ni andu hano ta Ngai ri na makanie ri ekirwo atia ni Ngai nikwo mundu ngirigana uri ekirwo akwire gikuo kihana atia areirwo ni igunywa aikarire giti tondu Ngai ndangigayana ngumo yake na mundu ugoci wa Ngai ndangiugayana na mundu koguo horo wa kwinyihia na wa gwitigira Ngai ri uranyonia atiriri mundu ona akanjirora maundu maria manene Ngai ekite ri ni ndimwiraga tinie ni mwathani haleluya na nekio kuona mundu gwitwo Petro na Johana mathie kuhoya kionje kiari murango-ini riria giokirire oririe andu atiri muratukurira maitho niki ni Jesu uria murambire muti iguru wa muhonia ti ithui koguo maundu maria manene Ngai arikaga ni turihotaga kwira andu tigai kundora tondu tinie nimekite ni Ngai wikite akorwo ni Ebeneza hindi ria riumororuka andu moka moria ni turimeraga ti ithui ni mwathani na mahinda maria andu aingi mekaga andu aingi ni mambagiriria wega na magebereria na witigiri wa Ngai no gugakinya handu maundu mambiriria kwagira na kuneneha mundu akariganirwo ni haria arutitwo ni Ngai akariganirwo ni kirikaniro kia mwene wira uria wamuheire akariganirwo ni watho uria urigiceirie kwa Jehova Ngai muci ukambiriria kuma ugakora mundu ni arugeire rugiri iguru ni athire kuria kungi ndeto iria araria ti cio thamaki uria ataragia mbere ona ni ambiriirie kwiona ona andu makiuga ko gatiriri ni tiguo Ngai tiguo ndugukiona riu uria ndirekire na uria ndirathire kana uria Ebeneza kuria rakinyire uteo ni Ngai na uingatwo na wehererio taito na ririo no rikoragwo andu makiuga wina taito ri ndirikoragwo ni Ngai ukuhete iyo kuheo ni andu na no ya thino muthenya uria ugaikio irima ndigakurumirira no igua muthenya uria tugagwita kiimba twakoinira rwimbo ndukaigua na twakuhe mbeca ndukoya na ni cia gutunyire muoyo koguo ri indo ici igakorwo na muhaka wa nginya irima-ini mwico no kire ugekirwo uri andu magwikire kiu no kio ugekira no kuria magagutwara na nikio ndĩreciria ũhoro ona ũrĩa mathiko magemagio ũkerwo nawe mathiko mau mekugemete nĩ makuga atĩ na nginya gũtirĩ kĩndũ waheo hau gĩgakwarĩrĩria matu-inĩ mwathani arotũiguĩra tha gũtirĩ kĩndũ gĩgakwarĩrĩria gĩa gũkinya matu-inĩ rĩu nĩ ithuĩ kũmenya atĩ ithuĩ tũkamenya mũtũrĩre witũ wothe mwĩhoko witũ nĩ Ngai mwĩhoko witũ ti andũ
mwihoko witũ ti mũndũ, ona ta rĩu twagĩra maũndũ marĩa tũrenda gwĩka tũtikwĩhoka mũndũ, tũkwĩhoka Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũkamenya atĩ tũtarĩ na Ngai ona tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte, na tũtingĩhota gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Koguo ithuĩ-rĩ, kwĩmenyeria ũhoro wa o mũthenya wa gũkorwo na kwĩnyihia kũu-rĩ, kwĩnyihia kũu kuonanagia atĩ ithuĩ harĩa tũrĩ tũtirĩ ho nĩgetha tuonwo, no twĩho tuonereria andũ njĩra ya gũthiĩ kũrĩa mathiaga. Tũhana kĩbaũ kĩrĩa kĩandĩkagwo gĩkerwo njĩra nĩ nogerere ĩno, tũtongoretie andũ tũmonetie ti moke kũrĩ ithuĩ, nĩ ũndũ Jesũ aroiga atĩrĩrĩ, atĩ na inyuĩ mũngĩkanjoya na igũrũ-rĩ, na niĩ nĩngegucĩria andũ moke kũrĩ niĩ. Tiwe ũragucia andũ, we ũrerwo wĩke wendo wawa, we ũmenyerere maathani ma bũrũri ũyũ tũraga, we ũmenyerere mawatho marĩa maigĩtwo kwa Jehova Ngai mũciĩ, nĩgetha nake egucĩrie andũ. Na nĩho andũ a ndũrĩrĩ mariuga ũkai tũkone. Mwathani arokumio. Ũkai tũkone Ngai ũrĩa ũragocwo nyũmba ĩrĩa, ũkai tũkone Ngai ũrĩa ũheana waragio igũrũ rĩake nĩ andũ aya. Kĩu nokĩo kĩrĩtũma tũhotane, na nokĩo kĩrĩtũkinyia matu-inĩ, na nokĩo kĩrĩtũma atĩ tũtikahingĩrĩrio ona atĩa. Baba nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũrathima na twakũnenehia wĩ mwega na wĩ mũthingu, wĩ wa kwĩhokeka tene na tene, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngumo na ũgooci mũthamaki irogũcokerera. Tũteithie Ngai gũkũmenya wega, tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra, tũteithie gũgũcũthĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ngai, reke tũkuone, reke tũmenyane nawe, reke Ngai witũ twenjere kiugo gĩaku, na nĩgetha tũgũkuhĩrĩrie, na nĩgetha tũkamenyaga kĩrĩa ũtwĩtĩire. Twacokia ngatho na twakũrathima, nĩ twakũnenehia na tũiga nĩ wega, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Mwathani rogocwo. Rĩu kiugo nĩ kĩingĩrĩte ngoro-inĩ citũ. Rĩu tene he andũ moigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩkũhĩtũkaga, kũhĩtũka gwĩkaga atĩa? Nĩ gũkaga ngoro-inĩ citũ, rĩu gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, na gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, gwĩka atĩ na kĩu ndaigua. Bwana asifiwe. Reke tũngĩoya Ngai atũteithie nĩgetha twĩkage ta kiugo kĩu. Nĩgetha tũheane indo icio citũ, nĩ tũkũina rwĩmbo 229 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, ikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ina riri mũingĩ. Ndĩmũririkanie ũgĩkũyũ nĩ heanaga na 229. 229. Ũgĩkũyũ nĩ kwenda kwandĩka ceki no wandĩke ceki Ebenezer Grace Worship Center kana EGWC, no heane mbeca baribari, no heane na thimũ, cash app nĩ $ EGW2, kana mũheane na mũtambo wa PayPal, paypal.me/Ebenezer77, kana wandĩke ceki no mĩtũme, na mĩtũma ithandũkũ ritũ rĩa marũa harĩa kanitha-inĩ nĩ 9118 Berea Road, Nottingham, zip code 21226. Reke tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rũrũ tũkĩaria iheo citũ tũtirigĩte. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, tũrĩa tũmũ mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tari mũingĩ, rĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Jesũ arora tũmuone akenire agĩkeno ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩraithe nĩndacokia ngatho gĩkũngũĩria yakĩrama, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesũ. Jesũ arora tũmuone akenire akĩraithe nĩndacokia ngatho nĩkũngũĩria
Akiremo Rigo Dirogendo Todo Matiarina Keneria Ediaga Dede Niwaro Kawayaga Dede Niwaro Kakenaga Dede Niwaro Todo Neve Muto Konyama Idare Digo Sodere Jabaseita Iria Siamadani Ikeroa Wana Madaraita Meru Makiro Mata Giote Karidiaga Dede Niwaro Kaoyaga Dede Niwaro Kakenaga Dede Niwaro Odoneve Puto Koriawa. Thank you muno ribuni usaidia kidogo ikiruma rwari rwatuba ni hasa sawa reke itucoki ngatho ni tondu wa mihothi ingi ni wega ni tondu wa gututuga ni irio ciothe tutugite njega utuhega mwathani ugima mwega wa mwiri muthenya ugatumia nduga gutugitira ugatuhe meciria mega ukamenyera micitu na family citu ona ugatuhe thayo tukahota kumagara tukahota gucoka nigetha mwathani tuhote kugekia tukotu makio tuna ndu ingi muno mekuruta Ukraine na huku Iraq na huku Arabu andu acio mwathani mena indo ona mena rĩera rĩega no gutire na thayo matingĩhota kumagara na matingĩhota gucoka ni marahũrwo nĩ andũ angĩ gĩtũmi na mwathani no ithuĩ nĩ tũririkane tũgatuhe thayo twĩna ngatho twĩ mbere yaku kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo mwathani nĩ watũhete na nĩkĩo mwathani twamũra imwe twacire nyũmba ĩno yaku nĩgetha ikũrutĩre wĩra nĩgetha andũ aingĩ makikũmenya na magoce rĩĩtwa rĩaku tũkahoya mwathani ũkĩamũkĩre na rĩrĩa mwathani mũndũ wothe watambũrũkia na heana nĩ kwĩyendera ũromũririkana ũromũhe no mũkirĩrĩrie tondũ ũheanaga indo ciothe njega ona menyere mĩciĩ yao ona kũrĩa guothe matindaga na marutaga wĩra nĩgetha mwathani mathiĩ na mbere na gũtherema na ona kũrirũka ona mwathani cikĩruta wĩra reke wĩra wa mwathani cikĩonererio mwathani wa kũruta ũgĩtuĩka tu nĩ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo anacokia ngatho amen gĩtuĩkare thĩ ndirikana he mũndũ wĩna kaũndũ angiuga kana itangatho kana wĩra mwerũ mwathani rogocwo tutanarĩkia amen teki tũrĩkie na irathimo Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũtuga na kiugo na ona ningĩ nĩ watwagana watũ wa muoyo nĩ twahota kwenyũra na mwega twĩ mwathani na nĩ thank you nĩ tondũ nĩ watũhotithia kũigua ona no watũhotithia mwathani gũikara na gũkindĩria ona twahota mwathani kũigua ndeto ciothe tũigua Ngai tukahoya mwathani kĩrathimo gĩkĩra mũtungatĩri ona andũ othe maigua ona arĩa mwathani maratũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ ũririkano ũmwe wao o harĩa mũndũ arĩ Ngai gũtiraga mwathani wĩtagwo Jehova Ayam ati harĩa mũndũ arĩ mwathani ũmũkoraga na ũcemania na mabataro mao ona arĩa mwathani matũrora mekenya na megũgũ kana kũrĩa kũngĩ ũromaririkana ũromarathima ona ũromamenyera ona kiumia gĩkĩ mwathani tũrorete reke mwathani magĩũkĩra makeyonagĩra wega waku Ngai ũromateithia mwathani kũrũgama na gũkorwo marĩ ehokeku ũtarĩ wĩhokeku Ngai nĩreke mwathani maũndũ mothe marĩka magĩtuĩka makũgocithia rĩĩtwa rĩaku nĩtũretigĩra moko-inĩ maku o macio marĩ hinya mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtũikaria na gũtũmenyerera ona ũtuĩke mwathani wa gũtũrathimĩra wa moko maitũ Ngai na kũrĩa guothe tũrĩthiaga mwathani reke tũgĩtuĩka tu a kwendeka nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa ũkũhithũrio witũ Ngai tũcoke gatha twakwambararia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen nĩguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩkaũgĩthiĩ na iko ciothe tene na tene amen Ngai wa muoyo mũrathime Amen.